wake igwa rugambiro wake menyene sherekia kwihanda wega thaa 3 mutamburuko wa mohoro guku gwa Kameme TV tugakihoka Rikiratha yone nwagetidia wega tukwamukire na moko mere thini wa mutamburuko wito wa mohoro na kwa hinda rere tobe tumureke mamwe mamaria tukuharirie. Sitawaisimama niende nikachaguane ona muteja na baginya ngakua uwe iguo ndiregwire ciana cia tongoria icio cingĩtũmũcithie hau no marahũthĩra ciana cia thĩni nĩ ũndũ wa mathĩna no arĩa mareka ũguo atongoria mamenye Ngai wa mũthĩni arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Family cia ndweri arĩa marakwĩrĩire ngũi-inĩ cia kĩũteti mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a kuga marenda kihoto gukumagiukira atongoria ni kuhuthira mbeu njithi uru. Ithuĩ tutikuhe andu nafasi ringi na tutikumahura no twiga tutigwitikiria Murang'a ituike kiharo kia bara. Atongoria kaunti ya Murang'a kuruta mukana kuri aria maratwara ngũi kaunti-inĩ iyo makiuga matikunirwo ritho ringi na no nginyagia mwero ikinya ria kiwatho. Mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gukomithia ateti aria maratũma ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩre gũkũ bũrũri-inĩ akiuga mbegũ iria marahanda ciahota gũikia bũrũri irima-inĩ. Na mathomo thukuru-inĩ cia university na colleges gũcokereria arutwo mwaka wa mũthia makĩhingũrĩrwo mĩrango. Macio matemo tu nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ reke tũrike thĩinĩ wa mohoro maitũ. Nĩ ngetwo Ngari wa Kamau na Wangeci wa Muthoni. Andũ erĩ arĩa marakwĩrire ngũi-inĩ iria iraumĩrire mwena wa Keno mũthenya wa ira maraumĩte gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu na Kĩa Ng'ombe mwena wa Thika. Ũndũ wĩumĩrĩte thutha wa family sheria ya kwĩyumĩria na kũria ũthuthuria wĩkwo na arĩa maroragire ciana ciao mwero ikinya rĩa kĩwatho. Ayere nĩ Christopher Kariuki wa mĩaka 21 na Peter Mbũthũ wa mĩaka 15 arĩa family ici cierĩ mareganĩte na mũhwate nĩ gũkomborwo marakomboretwo magatuthure ngũi mwena wa Murang'a. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Nĩngahĩha iria iratigire Christopher Kariuki wa mĩaka 21 kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu Thika na Peter Mbũthũ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 kuma gĩcagi gĩa Kĩa Ng'ombe Thika makuĩte taũni-inĩ ya Keno. Family cia erĩ aya ikiaranĩria na ceceni ya Kameme kuma icagi-inĩ ici cierĩ nĩ ireganĩte na ũhoro atĩ aya erĩ mararĩ amwe arĩa marakomboretwo gũthiĩ gũtuthũra ngũi mwena wa Keno igongona-inĩ rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ararĩ. Lydia wa ngũi ũrĩa nĩ mũtumia wa Kariuki augĩte mũthuriwe ararĩ mũndũ mwĩhang'eri na ararutaga wĩra na gĩkundi gĩa kazi mtaani Thika no mbere ya tũnganĩte na gĩkuũ gĩake aramwĩrĩte nĩ ahetwo wĩra wa gũthambia mũkawa ũmwe Murang'a kũrĩa ararĩ aheo ciringi 2,000 yarĩkia. Nakĩo tukwo kanjĩra thĩ mũradi na ndamenya mũradi ũcio nĩ wake onake nderitwo nĩ mũradi wake merĩtwo marathiĩ gũthambia mĩkawa ketha manengerwo mbia na gũtheri kwĩ tondũ Ruto nĩ okaga kendamenyaga nĩkĩ marathiĩ gwĩka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ gũtambiri kũigua kwĩna anake moragĩrwo na kũu tũkĩambia kũmũcaria tondũ nĩrugĩte onake nĩ arathiĩ. Wangeci augĩte aranyitirwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa kũhũrĩrwo thimũ kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenneth Matiba Keno na kwĩrwo athiĩ na ihenya amu mũthuriwe nĩ mũgurarie ũru. Arĩa marĩ na kũu makĩambia gũtwĩra atĩ enjĩra okĩte angĩ magatwĩra atĩ mamonire akĩhũrwo nĩ mobu angĩ monire anga akomete bara no gũtirĩ mũndũ atwĩraga atĩ kĩrĩa kĩamũhanĩkĩire. Rĩu nĩ gũtwĩra hũrwo nĩ thibitarĩ ya Keno Matiba. Ndimwĩra wahũragwo nĩ thibitarĩ twarwo Kenyatta nga tugacaini ndeka ya gũthiĩ kuo ĩrĩa ndĩratũmire kuo ndarĩ ho ĩrambindire tũmũgĩre nĩ mũkuũ. Gĩcagi-inĩ gĩa Kĩa Ng'ombe rũgano no ta rũrũ mũciĩ gwa Kĩhũngi Mbũthũ ũrĩa mũrũwe Peter Mbũthũ wa mĩaka 15 nake arakuĩrĩire ngahĩha-inĩ ici. Kĩhũngi nĩ akũmithĩtie ateti arĩa marahũthĩra ciana cia family iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa tango ciao cia kĩũteti. Na Peter
ndarare muici aroragirwo ũteti-inĩ ũteti atoĩ ũndũ atoĩ mũndũ ũteũĩ kũrĩ ciaca matekũhũthĩra ciana ici citũ ta ũrĩa marahũthĩra ciana ici citũ rĩu megũtũragĩra cigana ũcio nĩ agĩthiĩ rĩu tũgweterera ũngĩ. Lucy Njoki ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Mbothu arahũrĩirwo thimũ akĩmenyithio mũrũ wa nyina nĩ mũtihia ũru na ateng'ere thibitarĩ-inĩ wa Thĩka kũrĩa aratwarĩtwo kwamũkĩra ũrigitani. Niĩ ndathire ndĩrakorire randiroba hĩndĩ ya kinya ndĩrakora bita witũ hau na ndanahutio nĩ ndagĩtarĩ marerirwo mamũtware mocarĩ already bita nĩ ekĩte atĩa nĩ ahurũkĩte. Niĩ ndacoka na gũkũ nĩ ndĩragĩũkire ndĩrenda kũmenya athire atĩa na mathire nau. Rĩu arĩa marathiĩte nao nĩ aratake ndamoria maranjĩra ũmwe aranjĩra egũkĩte gwĩta kazini yake kũrĩa bita gũtahaga maĩ ma gwĩthamba athiĩ bashi ya bathi ya mũrata wake Kĩandutu. Famĩrĩ ici rĩu nĩ iroria ũthuthuria ũtabanio na arĩa maramakomborete Mohoro ikinya rĩa kĩwatho. Niguo ũrĩa ũratũmire mwana witũ nĩ arathire kuona mũtino ũcio na anyitwo na amenye atĩ arĩ ng'ania nĩ ingĩkena mũno tondũ ũguo nduĩte na itua rĩakwa mĩaka ĩyo ndĩnayo ũguo ndĩna mĩaka 25 na sitawaisimama niende nikachaguane ona mũthenya ũrĩa nginya ngakua ũguo nĩguo ndĩraiguire. Ithako nĩ andũ marakĩhũthĩra ciana ciene ũguo andũ matigũgĩkwo tũkinya mwaka ũcio wa gĩthurano kĩu. Ingiuga thirikari ĩyo ikinya mũndũ wothe ũrahũthĩra njĩra cia tondũ acio atongoria no mararuta mbia makahũthĩra andũ angĩ mahũthĩre ciana ciene na arĩa marahũthĩrwo gũthiĩ harĩa gũthogothana ciana cia atongoria acio citingĩtũmwo cithiĩ hau no marahũthĩra ciana cia thĩni nĩ ũndũ wa mathĩna no arĩa mareka ũguo atongoria mamenye Ngai wa mũthĩni arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ateti acio mehũthĩre o ene matige kũhũthĩra ciana citũ tondũ rĩrĩa ũrahũthĩra mwana wa mũndũ kũmũtwara maũndũ-inĩ ta macio na hatirĩ ũndũ oĩ kũu nĩ gũthũkia nginya mũtũrĩre wa mwana ũcio na mũtũrĩre wakwa tondũ already rĩu niĩ ndirĩ harĩa ndĩ nĩwanyita na nĩ ũndũ wa mũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie agĩthiĩ arĩrĩtwo athiĩ. Tugetigana na riboti ĩyo nĩ yakĩhania atĩ ũtongoria wothe wa kaunti ya Murang'a ũmũthĩ matongoretio nĩ gavana Mwangi wa Iria, seneta Irũngũ Kang'ata na mũrũgamĩrĩri wa atumia Sabina Chege na mbunge othe tiga mũmbunge wa Kandara Alice Wahome na mũrũnawe wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na MCAs Kĩhĩri nĩ merũmĩte kĩni atĩ matikũrora rĩngĩ kaunti ĩno ĩgĩtuo gĩtumĩro kĩa ngũĩ. Wambui wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ wa Mohoro kuma mwena ũcio na riboti ĩno makĩria. Ati Ndĩndĩ arugithĩtie mũkimo maragwa. Murang'a ndĩgũtuo gĩtumĩro kĩa ngũĩ na ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Ũyũ nĩ mũgambo ũmwe ũrĩa ũrekereirio na kayũ kanene nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Njirũ Chege, seneta Irũngũ Kang'ata, abunge atano na kĩhĩri kĩa MCAs, o tiga mũmbunge wa Kandara Alice Wahome na mũrũnawe wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Ithuĩ tũtikũhe andũ nafasi rĩngĩ na tũtikũmahũra. No tũiga tũtigwĩtĩkĩria Murang'a ĩtuĩke kĩharo kĩa mbara. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tondũ nĩ mambĩrĩrie kũrũgarũga nĩ mathũkire ciongo biũ rĩ kuma rĩu niĩ nĩ ndĩkoragwo DMC. Tũcokania tũtatongoria Murang'a anake acio marakwĩrĩire keno nĩ tũkũmenya kĩrĩa tũkũmanyitĩrĩra twĩta andũ a Murang'a tondũ onokorwo ti a Murang'a nĩ a Kĩandutu no no andũ ta ithuĩ. Atongoria aya mokĩte na kũruta mũrũgamo ũyũ thutha wa gĩthagathago na ngũĩ cia ira iria iratigire andũ erĩ makuĩte, ũndũ ũrĩa atongoria aya maugĩte matikwĩrorera rĩngĩ mũingĩ wa Murang'a ũgĩthagathagio na president kwagĩrwo gĩtĩo gwake mũciĩ. We saw people trying to stage manage things, trying even to force people to say names that they could not remember how the script was. So this was stage managed and it's a shame. Tulipokuwa kwa kanisa moja pale Gitoi, mnajua nani alileta furugu hapo. Kama vile gavana amesema haya mambo ya watu wetu wawili kukua wanaleta furugu hapa Murang'a lazima ikome. Atongoria ya merũmĩte kĩni atĩ mĩcemanio yothe ĩrĩthiagwo nĩ mwaho wa Tanga mwena ũyũ onao marĩkoragwo kuo thĩinĩ nĩguo gũthingatithia thayũ na gũtirĩ hĩndĩ megũikara thĩ na kũmahe maitho angĩkorwo marĩthiaga kaunti ĩno na mbara
na aria othe maravangite ngui ici no nginyanagia moerwo ikinya ria kiwatho. Ya IPCA Keno iko Maragwa constituency. Hii ni maneno ambao sikuwa nimeambiwa, sikuwa nimeitwa. Juu wenye kupanga walikuwa wanajua wanachora nini. Andu aria marageria kurehe rukungu no andu eri acio muronire Keno kwiragwo murimo wa Kibu thiragwo ni Mungutu. Atongoria a kanitha wa Idi wa Keno ni maugite o matietire atongoria aria matanyitaga munini wa mutongoria wa bururi baru igongona-ini ria muthenya wa ira. Once the deputy president is coming to the church service, I'm expecting following protocol. All the leaders from Murang'a should join the deputy president. I don't need to invite them. Ihinda ritari coho thutha wa atongoria ya Murang'a kurekereria ndumiriri na murugamo wao, abunge Alice Wahome na Ndenyero ni mekinyirie Keno na kwirumaki ati Karotho wa Mbiri matigwikinyia ceceni-ini ona imwe ya borithi. Ni ndigũthiĩ ona ndetwo ndigũthiĩ gutanyititwo aria mararutire ciĩko icio na nĩ moĩkaine no korwo matiũĩkaine. Inspector General mwina Fred Matiang'i ndagĩtarĩ na Kibiso mume wĩra wa mũingĩ wa Kenya tondu niĩ nĩ ndahũrĩire county commander wa gũkũ Bwana Kinyua. No ndigũteanga mathaa makwa makũrutĩra andũ a kĩharo wĩra ati angandĩka statement angauma haha thiĩ harĩa tutigwĩtĩkĩra. Maugĩte ati o nĩ mahũrire riboti ati kũrĩ na gĩthagathago kĩabangĩtwo no maabitha a borithi matioire ndeto ĩno na ũritũ. Wakĩigua Kamohwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondu gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Tuikare riboti-inĩ ĩyo na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akomithitie ndũgamano ĩrĩa yumĩririe mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a akĩũria thirikari ĩkĩmĩtũkie kwĩtana na arĩa mangĩkorwo makuruhanĩtio na ngũĩ icio. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria kuma kũndũ gũtiganĩte mathiĩte na mbere kuonania kwaga kũiganĩra kumana na kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na ndomereri iretumirwo nyumba-inĩ cia Mohoro, Raila Odinga niaugite ni undu wa kĩeha kuona atongoria makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtumũra ngũĩ kũndũ gũtiganĩte, akiuga gaka nĩ gacĩra koru kangĩerekeria bũrũri irima-inĩ. Ndomereri ya Raila ĩgĩthiĩ na mbere kuga harĩ bata ateti metheme na kambĩni cia tene kuona mbegũ iria irahandwo cia rũmena na haro ciahota gũgacũngĩrĩria bũrũri kũrika thĩna-inĩ mũnene thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na watongoria kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri John Mbadi nĩmehĩtĩte kũhĩtana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto makiuga matigwĩtĩkĩra arũmĩrĩri ake macokie bũrũri mĩnyororo-inĩ ũrĩa warĩ wa njokanĩrĩro. That Ruto is a very dangerous man. Ruto is violent. He's the cause of most of the violent activities you see in this country. Things that the only way he can ascend to power now that the other door of Jubilee is getting closed, the window is getting closed, maybe he's seeing the only option that's open for him now is through violence. Muhwa ta ũyũ gĩikio nĩ atongoria kĩndini o ũndũ ũmwe na ndundu ya athuri a kuma kaunti ya Tharaka Nithi arĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti eyendi na arĩa matarĩ na rĩciria rĩothe rĩa kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiwasihi vijana hata wananchi wote wasiwe wanafuata pesa, wasikubali kutumiwa vibaya. Nataka kulaani wenye wanataka kutuweka kwenye vikundi. Ona kũrĩ ũguo athiriti hakuhĩ a Ruto matongoretio nĩ Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa nĩ mokĩrĩire arĩa marakuruhania tangatanga na ngũĩ iria irarĩ Murang'a gũkũ makiuga harĩ bata honge cia ũgitĩri kwaga gũkuruhanio ũteti-inĩ mũru. No ithuĩ ta atongoria a Mount Kenya tutigwĩtĩkĩra andũ aitũ magayũkanio, tutigwĩtĩkĩra andũ aitũ mahũrithanio. Tutigũcokerera narrative ĩrĩa yarĩ ya tene atĩ ithuĩ atongoria ithuĩ tũgekaraga ndĩ na kũ-decide ũrĩa mũndũ wa thĩ ekwenda gwĩkara. Kanitha ya Kenya no mũhaka ĩheo gĩtĩo. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathiĩ na mbere kwambatĩra oro kahora gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mũingĩ ũkiuga wendi wao nĩ atongoria mambe marũmbũyanie na mũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, ĩndĩ ti ũteti ũtarĩ na kĩguni oro gĩothe kũrĩ o.
Ukirikiri icio ciĩgiĩ ũteti mũradi wa Kameme TV twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũkĩro hanini tu twamũkĩra ikairia maĩ nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ ndũkae kwenyenyia mũtambo.